Mũgomo ũyũ wa arĩa marutaga wĩra wa ũtheru thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 ũkĩte rĩrĩa arigitani mathiĩte na mbere na kũgoma, makiuga motungata ma ũrigitani matigĩirwo atungati a arwaru. Tarĩki 20 Dithemba mwaka mũhĩtũku wa 2022, aruti aya a wĩra nĩ maigire mĩro yao thĩ na njĩra ya kũng'athĩria wĩra, na macokire wĩra thutha wa kũiguithania na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi atĩ nĩ egũkinyanĩria mateta mao, no rĩu nĩ magomeire wĩra o rĩngĩ. Andũ aya nĩ mokire wĩra gũkũ na magĩũka na makĩandimitwo wega mũno, na indo iria metagio magĩũka nacio ta mũndũ ũroka kũũria wĩra, na andũ aya makĩandĩkwo ũrĩa andũ arĩa angĩ mandĩkagwo. Thutha wa gũcera thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũthuthuria witũ wonanĩtie gĩko na indo imwe iria ihũthagĩrwo kũrigitana itiganĩirwo cirĩ ona gĩko. Kũringana na MCA wa wadi ya biacara nĩwe Kennedy Mwangi, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩhĩte kambuni ĩrĩa ĩrĩ na kandarathi, akĩenda kambuni ĩno ĩrĩhe aruti ayo a wĩra. Kambuni inyuĩ mũrũgamĩrĩire kambuni, twamũhe nginya wiki ĩno ĩroka mũthenya wa kana mũkorwo mũrĩhĩte andũ aya, tondũ ithuĩ ta kaunti tũtirĩ na thirĩ wanyu. Ndeto ĩrĩa twamũkĩire na njĩra ya thimũ thutha wa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ĩrĩa ĩrĩhaga arĩa mathambagia thibitarĩ ĩno, maugĩte thirikari ya Kiambu ndĩmarĩhĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũmaritũhĩirie kũrĩha aruti ao a wĩra. Makĩaria na andĩki a mohoro, aruti aya maihũirwo nĩ marakara matongoretio nĩ Samuel Kinyua na Jacqueline Naliaka, maugĩte anene ao makoretwo makĩmathiũrũrũkia rĩrĩa moria ũhoro wĩgiĩ mĩcara. Tondũ ye nĩye mũtongoria witũ, na kĩndũ kĩa mbere contract ĩno ya Neru nĩye macainanĩire na director wa Neru ũcio aretwo Mũciri. Koguo niĩ no ndĩhoe governor aingĩrĩre gatagatĩ, angĩkorwo nĩtũkuona mĩcara itũ na atũhe contract ĩngĩ njerũ atwandĩke mawĩra. Tukigoma tunalipwa moja, tunaambiwa tungojee hiyo ingine. Tunakaa tena zaidi ya miezi zingine juu 4, inafika 9, tunalipwa 2, tunaambiwa tungojee hiyo ingine. Igeria ritũ rĩa gũkinyĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ na ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ rĩgũthĩte ihiga makĩaga gũtũhe anja ciĩgiĩ mateta maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.